Yes, gatho cia mwanya muno mwiroreri tugucokeria ngatho niwe uthiaga na mbere na kwirora video citu na nie nguhoyaga na gitio angikorwo urerora video citu na ndurira subscribe gakoya subscribe no hinya notification bell nigetha tuki-upload video gakorwo wa mbere na kwirorera nie ngeto Timo Castro na ni mukite kuria inbox muno mukanjira ni turehagira Apostle wa Muhehu ni turehagira na riu ni tutimuonaga muthuri uyu ni muthuri wa athuri aria makoragwo makiruta magongona kana agongoni na ni mukoretwo mukimwitia muno ni show iria twikite nake ni mukoretwo mugicitugeria muno na mukoria ciuria na imwe cia ciuria iria mukoragwo mukinjuria kuria inbox ni cio ndoka nigetha ngoro ngimuria ni muonete ginya uhoro wa maundu mara trend uhoro wa igi magongona na tondu muthuri uyu ni mugongoni nikio twamwita muthenya wa umuthi tukorwo tukiaraniria nake ni umwe wa andu athuri aria makoragwo manyithirire kirima giki gitu na uhoro wa magongona na akoragwo busy by the way niko mu hijack na guthia kuruta magongona bado ndamwira aca reke turugame na nikio rakiona ginya twi ngari buti karibu sana geithia andu aya. Thank you Erori thank you so much. Thank you, karibuni sana nigenete jitagwo Apostle wa Muhehu kana wa Muhehu ugithie YouTube kana TikTok kana Facebook o subscribe wa Muhehu ni ukunyona kana Apostle wa Muhehu mothe tondu ni ndimura ndari Apostle uguo yo ni taito ndingithira ona mukore wetagwo New Stanley wakiro tutari aciare na wetagwo New o New Stanley ni mukoro tutari aciare na wetagwo New Stanley uguo no yote taito ona mundu wothe wanaruga magite fulani ona ale maruga makire getagwo Kanjura ona muthe tagwo Mheshimiwa na ko ni agwire to ni atemptete Mheshimiwa ni ndari Apostle na ndimwiraga ndimura ni ona gitinga nenya mudingirira kanitha nyera mundu agithi kanitha ngamuiguira tha ndamenya athie ku na watirwo na mundu thia kanitha smairite akainuka hohete tondu wa forwa na watigwo na thire mutimu tari thire kanitha ko ndire thire twire tu mabirio na nikiona kanitha na nijuga kaingi muno thau thiko ci maragura has magura has na ni kanitha yagura magacoka mundu ciriko cio angekua hasi yo erago aria moka mero thi wa bici murihe uria ringi marihe kawaida wakiguraga yake ucio automatically wici riu thank you so much ni ende murutu wa magongona na ni hena akirira kia unduire ni jitagwo mici wajita mucie kwanyu ni nguka tuikare thi twarie tumenye niki kuma baba wanyu kwa mwamenanire mukenjio tengana na mabanga niki kuma mamu wanyu kwa mutiranageria niki hiko cia kwanyu itirugamaga niki kwanyu kwagire kamurimo kamwe gatura kariaga andu maundu ta macino tuka twanene tumenye ni atia tumenye niki kigire hiko irugame na niki kiratuma mutiraikara mwaka kana irikane tatu mutathikanite muthikanaga tari thoko ati no nginya murimo na muthikane no nginya na muthikane niki tundu tu matura muriraga muthomire mutire mawira niki kaitu ikare thi twenjere kuhoerwo na maguta na kurugama na budget iguteithia tondu wega umaga na mucie tucoka na mucie witu tumenye unduire witu tumenye haria mbugi yatarire muriha namba yakwa thimu ikoragwo 0718 68 76 76 0718687676 na nyonekaga o Jumatatu mukawa wa Jogoo Kimaki haria Thika ukigithina opposite blue post jira uthina Gatanga na mundu ahuraga na beno mbere nigetha ukabuku ndungikota bukite. Thank you so much ukaito ikare thege ko yitu twenjere tumenya haria mbugi yatirire muriha tucokerio undu tucokirie Ngai witu wa unduire witu. Yes watira haria Apostle wathire atia ngirogora ngena andu ane tumatunyire muno no ria twaragia tima nie ngikara thi ne tondu acire tona mbuguri ngira Ngai tue aruhie mbugu yakwa reke gongonu gakwa thie na mbere uguo Ngai akinjokerie kiheo giakwa gitigana maundu mau makanitha nikio njira ona indo cio ndana makanitha mogwanja ndaingire makanitha mogwanja kanitha wakwa wetagwo God Blessings Church we uragia wa Muhehu athoma kanitha wake wetagwo atiari wetagwo God's Blessings Church uguo ya na nie ndiagiuaga na twa ngora kaundu fani ni njiraga andu na ndie kana manyitaga ni ndithoma comment we urandika comment njega thank you we urandika comment njoru thank you we ni wikira krato mwandika rotini wandika wastaga time yaku wifi yaku kana bado ciaku na time yaku ni ndire kou ni oguo ndarikia we menyekera giguteithia ri kio kira giguteithia ri githige kiumaga. Yes ni nyonaga ukiaria horo wa Jesu guko nenda-ini cia kinyaniria andu magakuria nikimoranirie na Jesu mutio twana Jesu ni tutiaine ni Jesu na Paulo tutiaine tanu egua ati Paulo akendekera kanitha wa Galatia ne
weta njira Galatia ndimo arabu Paulo wari na ritwa rimwe ri atari maritwa meri ri etagwo Paulo tie kana etagwo Paulo Otieno tikana etagwo Paulo Muragani kana etagwo Paulo Kihi tutietagwo Paulo no kandika mabuku no akora muthuri tani mugima na ndiri weneke uthomeire theology tani na mundu cio ruga ati Paulo akendikira Afarisai akendikira Efeso na ndi andu toine na eko toro Paulo akendikira Jaruo na no twikore tumere ma translate tena Jesu ni kurehero twareheirwo gutiri kindu ta Jesu yo ni scam ni kuro twareheirwo ni muthungu mugikuyu ndoi Jesu mugikuyu ni atigirite mehia na gutiare njera mugikuyu mari ndugu muno na Ngai na nio mehia ni tondu oi wehia ri ni mukurano na Ngai na Ngai ndeguguteithia na moi Ngai ni uteithanagia ni moi atiriri waikara na kwi Ngai ni egukweherera ni moi atiriri wagia ndugu na Ngai mutoro waku ni ugucenjia na nikio iguaga tene mundu angenyitirwo ayete ri acina agaragaragio na mwatu kana acina matharara no muthungu akaturehera njera aturehere magoti tena gutiere magoti mariko mari athuri maragia magacira kahuro faini ya mburi mundu mari mega muko akagitweri unduire witu agiturehere mathogo genio maya mothe wonaga na nikio urona nginya turatangatha uria twina mochari njega turatangatha TV-ini turaci advertise twina mochari ngaiha twina kanyamu ga gwikiro kithanduku icio ndicio kwa advertise wa kweli twina ngari citu ihana uguo imagine maundu mothe muthungu waturehere riria turutire unduire ni witu turuta Ngai witu na gicuka turere Jesu agitwenderia guoya muno na ngorie ati iguru ni kuri thahabu muthungu fiuri oye muthungu ahorithanagia mabũrũri mothe akĩiya indo no atige thahabu okĩiye mbũri citu na atunye mwĩko ithaka iguru gutigakorwo ngari gutigakorwo maguru barabara icio igatuteithia naki for sure acoka tu ni wakirwo kanyumba na wina ngorofa yaku guku karia kanini gaki nduhuthire na yaku ndikire na yaku yo ndio tuigagiro smas aba waigero wani mugiko ni tekagia horo wa life after death mwiko atagikuaga ni gukoma thia okine gukoma ndakuaga na nikio wonaga tau nonire ndikano nyine ndirari kirinyaga kuria mberera kaburi kararia makararia niki ndumenya mundu cio ndari akua na nikero mirutaga wira what is cast illuminate ni atiriri ni mwatigite murwo mwikeo mukiraga gwika na ruo nere tarawone ni amena thina fiu ne gwada we murori wa kumukiri wa kuthikiriria wega muno ni amena thina ni micire ko ina thina ta ahonoki niko kwena maithori uthiko ahonoki berera cire taraini hau muru wanyu kwa kana mwana kana mamu wanyu kana mundu wanyu ararirwo ni cancer na cancer no ri ni kuria murite kiagararu na ni muramenya fiu ria kuri na ringi no ko papa wanyu ni pastor wa kanitha kana ena kanitha wake kana ni muthuri wa kanitha kana niki mamu wanyu ni no it doesn't matter she were nayo kana muhonoki na ni ona fiu mwari ni arwara mwari arwara ni tondu ni agararirwo ni ucio ngi kana to ni araceirio mbere yo yungi kana to we ni araceirio mono na marwara no meta muhujia moka maoya na muhujia ndokaga to mukira ngari maguta no nginya na bacha muhujia kuriagira wi muona wi mukuo mutha mathiko no akainuka na gitueku na moikara muga na kugira mutharafa na roka tuhu ara kurira nginya wi mukuo mugikuyo nioi kindu gitagwo kugia ndugu na Ngai na nikio Biblia yugethirwo ibuku ria Jeremia 3:16 ati cokai magomoni-ini ma njira mutwirie mithire ya tene uria yatarie na kirira gia tene ria giatarie mwamenya mithire uria yatarie mwamirumirire na cio ngoro cianyu ihuruke mathina mamuthirire riu reke ngwire kaundu bani ni ndaritie kaundu gaka hindi twekete content na long time ago na go tugithimia ka 10 gutiguru kona upungufu wa rumiriri ta makanitha riu tha icio na ti 15 na ndira mucirika mundu wothe rajigua atiriri we ararumana muno warumanaga muno gitetera Jesu ri rumana fiu no menye utetagira mukora utetagira kindu gutari utetagira mukomeri atiri different ya Jesu na mukoro ci wa wanyu tora woragirwo Jesu gutiri ni kiriera Ngai niwe wikuo ngorie Biblia gagatirire na uthwa kiria tumire Musa agate mathanire akothira mathanire niki akore menya muno oima kwe Ngai oima kirima-ini ri niki atumire Musa ate mathani ni gukora andu ya makihoya Ngai ingi na Ngai oigite gutiri Ngai ungitiganie riu twe Ngai thatu ananga ni inya twe Ngai mwana twe Ngai roho twe na Ngai Maria ari mo Maria wacokire icira nyingi muno wa Jesu no me Maria acirite na Maria aciarite na muthuri ungi mume tuburi ni tuburi ni wecagwo ena muthuri ikioka ngugithia ate mutumia waku ate ihuru na roho mutheru na okoni wa muheu
ndabara watu mamuruge oka kore change kuota ne twanyitana ndatumira mona bio kana thioma na kwa witikia ndaro mutheru Musa atende mathani ni tondu wa gukora andu aya makihoya ngai ingi makira jau methondekire ngai ciao nikio Musa arakirite mathani mauthe ni kumenya ngai no na hinya na ruo rwa ngai riu ni woka ni mwagia na ngai murio ni mwagia na ngai roho na ni mwagia na ngai Maria ati Maria tuhoere weko tangihota kwihoera tuhoere ithuehia urehia ni kitho turohoera mundu muka ndu kanende na mambura make mundu muka ndu kanende akohera ni ndi rumu na mundurume wa mutuma akohere wikete ko tangihoera we ko tangitheria i wikare wega ria ngai endete ngai akurathime we akohererie mathina mau ai wa muhiu ukire andu marahona na ritwa ria Jesu ukona kionje ni giatwara andu thiini wa ritwa ria Jesu na andu makahona mundu wakwa ndui icio cietagwo kakara ndicihurite muno ndujuri horo ria kuri ndicihurite muno icio ndicihurite muno ugabanga na mundu akahona ni bio no kumugurite miti akiri kuigirira akiri kuigira ni gucoka tondu Kenya nsiare twina ori taru ha mundu we wandoretwo kakande aria na giciko bathicio na cia kambara ikiamba toguo ri itirambati njaruo ni agikuyu tondu muiku ni tikitie muno miraku ni tikitie kema makanitha maria marari na manene na maritwa manene ri thaci rona nio maracambia nio maragwa nio maragwa kanitha ka gwicirika nio marauga nie ndera gwa twekagwo ni kenda gatiganire tutana kinya gwa kwaniko utanakinyirira kwaniko ajira andu ni arenda na mwitia mbaca na mwitia icio ndekerai tondio takumucokeria ta ithicio mwaheire no ndekerai tondio takumucokeria no ndigacokera ringi ni turutei magongona riu andu metikitie magongona mundu akagwa kwa bici mande kuria njogo ngamuria atiriri uga kanitha uriku agakigweta ngamura ngai ucio no kwanja ni ngwetera PCA kana ICK menyaga ucio muci wina mathina wina ruo ruyurite rwira maithori andu a PCA na shirika a PCA a ICK matigiragia maithori na ngacibo megiragia na tutauro tomatini araga tigacibo they don't use kurira mathina mare mekwao na mundu ucio still ni thiri agorera gwikwa atia na riu ri ni marakeria na mwore andu a PCA ne kwenda mojo na mugi atiriri kahinda karare mutingirahire athuri matingirarire giathe mutingira mahaire angake matingire ke makiriko matekete hiki riu thaici matire kana marare giathe na makare ginya thakara medi marare ginya cabaci niki giathire niki giarire mugikuyu tondu agikuyu nio magakoragwo especially atumia makoragwo ma brainwash to muno no okay no na yathi ukiheano 63 yathi ukiheano ri andu aria mari maingiritio kanitha-ini ri aingi nio ngati nio ciana cia ngati ria mekuo na andu acio ni mari atogu muno tondu acio ni mahotite kuhikita indo muno na muthungu turaru andu aria mena kasongo marahota kuiya na gutaha muno no indo icio ni ciacokire icio ni cia andu acio itira enjoy kurira mararira ona cia uguo mareka maratuma andu marire macaya andu magakua ni kwaga kurihirwo ca thibitari mundu akugerera inini tondu ndagitari ni iragomire andu acio megukua menya andu inyuĩ mwĩ kũu mũraria mbia icio ri no mũkarĩha ũguo nĩguo gwathire nĩkĩo mũgĩkwa brainwashirwo na kanitha akĩhĩngĩcwo na kanitha nĩ mũthũngũ rĩu nĩkĩo ũrona aũrĩire kanitha-inĩ nake ũrĩa wandikirie kuma akaruta igongona rĩa ũgĩkũyũ amenya marĩ arona kanitha handũ kĩbao gĩa kanitha kainama ũũ ndakamĩrwo ndakaririkane harĩa arũmĩirwo harĩa aikagia kara harĩa arũmĩirwo na andũ aingĩ ũmwe nĩ matithiaga kanitha we wĩrĩ karĩ ni gatene arabu Kadajaraguria ndo andu ni anogu ni matekerezo magongona uri andu meru andu ni menyete thiri ya magongona andu magongona mararuta ma ugikuyu na aria maracetie ururi ni hindi maratuita tugaikara thi tukenjera tugacokera tukiria mora itakiagara ruri tugacokia tukaruta igongona afresh ukaracia afresh ciana itikagararane airitu matikagararane ona nake matikagararane ni kuri mburi itago ya thengia maguru hituke macio ni tukaria hindi wengi ni kuri uria mwena mwana witu agitua mwana wa kairi nigetha tuoke hiki amuciiri ni kuri igongona rirutagwo no aciari tundu maturite kanitha-ini ri na mwari ni akimuteithitie muno ri na ni amuteithagia muno kwete ukawanjiru ndira gutua mwana wa kehi wa muci uyu ukandere thota ukareka burito rianire waruma mwana ucio no ucirokorwa ruothe wa muthukiria maundu make mothe tondu ni kuri makinya maria makinyagwo ma ugikuyu mwana wa muiretu agituo mwana wa kehi yes we turi hau ni wagweta horo wa magongona na ngwiciria that is one of the things iria citumite gwetha muthenya wa umuthi okay hena
kaundu kara trend kuria nenda-ini cia ukinyaniria na ni twarangagia nawe muno na ngwiciria ngakorwo na utauku hanini uhoro wa igie magongona ona Ngai riria aerire Haruni athii atuo muthinjiri nierirwo protocol nigetha andu mathiage makarutirwo magongona Haruni akaruta magongona ta uria wi mugongoni magongona marutagwo atia hihi mundu no athie erutire igongona kana no nginya hakorwo hena mugongoni nigetha mwiroreri akorwo akinyita uhoro ucio ona kinyuthia ta kienjaga haca ndangienja ndangĩhota kũhũra simutha kĩongo ndangĩhota gwĩkĩra kati na raini ndenjaga ũngĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa Aefeso 6:1 nĩ aragia ũhoro wa mawĩra marĩa me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na yugaga amwe magĩtua anabii angĩ arutani angĩ athĩnjĩri ũguo mawĩra nĩ magae no ithuĩ atungatĩri tondũ wa ũkora witũ na ũkoroku witũ rĩ twĩtĩkagĩra gwĩtwo marĩtwa mothe tũtiĩtĩkagĩra gwĩtwo rĩtwa rĩrĩa specific ona ũngĩthikanitha nĩ kũrĩ evangelist nĩ kũrĩ apostle nĩ kũrĩ pastor nĩ kũrĩ reverend nĩ kũrĩ bishop nĩ kũrĩ archbishop nĩ kũrĩ o na category yake no tondũ ndũ yothe nĩ mekĩraga kararĩ nĩkĩo wonaga andũ aya magĩka maũndũ marĩa matarĩ mao one mũndũ wĩtagwo mũthĩnjĩri kiugo mũthĩnjĩri gũthĩnja nĩ gwĩka atĩa sini kuchinja kuchinja riu urakora pastor wanyu mwitaga muthĩnjĩri uru wamwona nginya na kahiũ agĩthĩnja ngũkũ kana nĩ rũkata agĩtiria ngũkũ wamwita muthĩnjĩri athĩnjaga kĩ wamwita rĩtwa rĩene nake agetĩka harĩa mathabahu-inĩ rĩ uru wana agĩthĩnja kĩndũ na rĩu thikũ ici kĩrĩa kĩrathĩnjĩra u no anga atumia hatirĩ kĩndũ kĩngĩ au no kũrĩ athĩnjĩra mũiki serious rĩu rĩ kanitha ici rĩ magongona rĩ nĩ marĩ arĩa marutaga let me give you an example mwana wa kairĩtu angĩaciarirwo nĩ marĩ matukũ marĩa makinyaga make magũtua iria na wakahĩ matukũ make magũtua iria mwana ũcio etagĩrwo mũgongoni na nĩwe mũthĩnjĩri na gũtwara mwana ũcio kamũtwara mwana ũcio na ndũrũme kũrĩ mũthĩnjĩri akoya mwana ũrĩa akamũrongoreria ndĩragũthomithia mũgĩkũyũ ũrĩa ekaga tondũ na nĩguo Ngai ũrĩ oyaga mwana ũcio ngoya kahĩ gaka gaku wandehere tondũ ndĩrambĩte gũikara rũtĩ-inĩ ngetheria ngeherera mũtumia wakwa na nyinĩ mũraikarĩte mwĩtheretie ũguo tũrathiĩ kwĩ Ngai tũrĩ andũ atheru ngahoera kana gaka ngakarongoreria atĩrĩrĩ we Kariuki ũngĩrwo tũra wendagwo nĩ Ngai na andũ ũgatũra ũtuĩke njamba no tuĩke mũthamaki ũkarũgamagĩrĩra andũ anyu na aciari aku na ciana cianyu na itũra na bũrũri wothe ũgateithagia andũ ũngĩatuĩka ndagĩtarĩ rĩ ndũkanaungumania mwana ũcio atuĩka ndagĩtarĩ ndakahithaga ndawa tondũ nĩ arongoreirie mũnini mwana ũcio nene harĩ nĩ agateithagia andũ ao rĩu thaa ici rĩ your brother no arare kĩrabu na hiki akĩmagũrĩra njohi na we mwana waku mũciĩ nĩ tondũ wa ciringi 3,000 turanyitana tondũ hatirĩ na ngorire nĩ yathirire akorwo nĩ mwana wa kairĩtu akarongorerio taguo nake rĩtĩrĩ ndũkanatuĩke mũkomathi ndũkanatuĩke kĩguna jeshi ndũkanatuĩke mũkoma yani ũgateithagia andũ anyu rĩu thaa ici no ũkore your sister arara kĩrabu akĩgũrĩra arũme njohi na kana ka mwarĩ wa nyina ke mũciĩ ge karwaru na kare ndawa ya ciringi 800 na ahũthire 20 hwaĩ nĩ tondũ gũtirĩ no ngori ya kũnyitithania ciana ici na maũndũ maya nĩ mekagwo nĩ Ayubu thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 4:1 Ayubu nĩ ekaga maũndũ maya ma magongona ma kũnyitithania ciana ciake na gũcinyitithania na Ngai nĩ tũranyitana rĩu rĩ tondũ maũndũ maya nĩ mwamarega rĩ nĩ mwaregire rĩ na nyuothe na nĩ mwarega ũgongoni rĩ mwarehe pastor mũhunjagĩria akĩmũitagĩrĩria maĩ rĩ akĩmũitagĩrĩria maguta rĩ ona atĩ nĩ ũkũona mũndũ mũgima aragũrire mũgũnda ta ũyũ atĩ areta pastor kĩrathime tĩri maguta matitagwo tĩri-inĩ nginya Samuel athia kwa mũrũ rĩ githĩ naingĩririo nyũmba agĩtĩria maguta hatirĩ maandũ magitwo maitagwo thĩ we wĩtĩrie maguta tĩri nĩkĩ maguta mwĩtĩrie mũgũnda nĩkĩ rĩu nĩkĩ ndakora atĩrĩrĩ magongona nĩ marĩ andũ arĩa marutaga agongoni arĩa nĩo marutaga magongona niĩ ndũngĩnjĩtaga kũhoere niĩ ndingĩthiĩ kũrathimĩra mwana nĩ gũkũbatithĩria mwana nĩ ũka tũmũrutĩre igongona nĩgetha tũmweherie ndirũ tondũ ciana citũ itirĩ magongona rĩ nĩkĩo itũraga na ndirũ nĩkĩo mwana waku thukuru no aratamirwo nĩ kana karĩa kangĩ nĩkĩo mwana waku no aragũthirwo nĩ nduthi itanamenyeka ararĩ hau nĩkĩo mwana waku nowe ararũmirwo nĩ ngui ĩrokĩte kũu itũra ĩng'eni ũrĩte nĩkĩo ciana ciaku nĩkĩo irathumĩra itirĩ mawĩra cina madigiri no ciĩ mũciĩ nĩ tondũ gũtirĩ kĩgongona kana igongona kũu kwanyu na nĩ kwahonoki na nĩ gwatungatĩri koguo niĩ ndingĩikara tu ũguo niĩ atĩ ngorwo nĩ ngũruta igongona kana nongorie kaũndũ ngwĩre atĩ nĩwona ũguo twarĩanĩra ndũkananjĩke gũtirĩ maũndũ ta macio he andũ metagwo acera
nĩ marigĩta ũguo no ũkorwo wagĩta na no wĩke maũndũ mau na no aritũ mathiaga mahumbĩrĩtie mĩkonyo ti aingĩ magĩaga ciana angĩ cimena mũcera amwĩra haya maitũ nĩ nda watuania ũguo ũguo ũcio no wathira ũguo mathiĩ ahumbĩrĩtie nyondo nĩ nyondo watuania maitũ nyamũkũngwo nĩ mwana ũcio nĩ mwana no ngakarutĩrwo igongona nĩ mamawe ate eni nĩ rũkũripethera nĩ inyuĩ mũrĩa ũguo mwera na ũguo wa Mũhĩu hena kaũndũ kau ndĩrenda tu tũtuĩke specific nĩ ndĩraiguire atĩ he mũndũ nĩ karatrend thaa ici atĩ magĩthiĩ agĩta brother yake mathĩnje na akĩmũthĩnjithia arabu agĩcoka ndiũĩ atĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩwona ũguo twathĩnjanĩra atĩ ndũkanathiĩ kwaria ũhoro wakwa ndiũĩ kĩngĩ hihi we no ũrume brother yaku kana hena kĩrumi kĩngĩnyita brother yaku Bonyita hatiriri ona tabo herie brother tabo ikire thakame ino maita Mũgĩkũyũ nĩ etigĩrĩte thakame mũno kĩndũ gĩothe kĩndũ kĩhana thakame nĩ etigĩrĩte mũno thakame mũno na nĩkĩo mũthuri Mũgĩkũyũ ahikagia atumia aingĩ polygamy wambe nyita polygamist nĩ ngai nĩ ũngai nĩkĩo mũthuri Mũgĩkũyũ ahikagia atumia aingĩ agacoka agakathingira nĩgetha rĩrĩa mũka ena mambura rĩ ena kahinda gakamweri akamweherera tondu ti mutheru na muthuri nĩ arenda ikare mutheru tondu urutaga magongona ma gwake nigetha aikare thingira nigetha ndagathahio nĩ mũka turanyitana ndari horo ndacoka thakame-inĩ kenda bakwete ya mundu tuke ya mbũri kana ya ng'ombe Castro tha icio ngĩkora mbũri yaku ĩkuĩte rĩ nĩ gũthika ũthikaga ndũmĩrĩaga no nĩ ĩrĩa ũrĩaga rĩ ndũmĩrĩaga ĩmuoyo nĩ kũraga ũragaga ũguo nĩ ũrĩaga ĩrĩ ũguo ũmĩteaga ũmĩthikaga nĩ kĩrĩa ĩrĩa wakora ĩkuĩte nĩ tondũ ndũĩ gĩtũmi gĩekue ndũĩ nongoria gĩkuũ kĩayo turanyitanĩra ũguo tondũ ndũĩ rĩ nĩkĩo wamĩthika Mũgĩkũyũ ndoyaga banga kana kahiũ agaita thakame mbũri thĩ atamĩrongoreirie nĩ yake tũheagwo example njega tũkerwo atĩrĩrĩ hiti ĩngĩbatara kũrĩa mwana yugaga aranunga mbũri ithenya tu ndĩkamũrĩe tũhũ no nginya hagĩe na ka reason na ka excuse muthuri angenda kũrĩa mbũri rĩ ndũrũme hau na gĩtũrũme gĩkana gĩthenga gĩkĩ nĩ ngũrĩa mũtumia no ndũkũrĩa wĩna mbũri nyingĩ rĩa ngĩno tigana nayo muthuri ũcio rĩrĩa akenda kũrĩa mbũri ĩyo rĩ no akamĩrĩa na nĩ ageka atĩa akaigua mwarĩ nĩ araciarire kana mũriũ nĩ araciarire ona ti araciarirwo atĩ nĩ mũtumia wake mũciare auga ai kariku akwa ekũnjĩrĩra mũka nĩ areho ndĩmũthĩnjĩre mbũri ĩno ngũthĩnjĩra mũka akwa kana ga mweri ka wiki nĩ kona thĩnjĩrwo mbũri ũcio kũrĩa nyama ĩrĩkũ no mbũri nĩ yakua oya arongorerio kĩ mwana ũyũ ũguo hena gĩtũmi kĩa mbũri ĩyo ĩkue nĩ agĩa na nongorio yayo na mbũri yothe na tarĩ mbũri yo kwa example ona ya mwana rĩ ĩngĩthĩnjwo tondũ nĩ tũcithĩnjaga nginya mũthĩ ũyũ nĩ ithĩnjagwo rĩ mbũri ĩyo yoyagwo ĩkuaga nyama ya gĩthũri tũguta twa gathũri na mũtingĩrĩa ũcio ũkũgweteirwo atarĩ ararĩa kana gaka karetwo Wanjikũ mũtumia wakwa rĩ kana gaka karetwo Kamau niĩ rĩ ndagathĩnjĩra rĩ kũguta tũguta twa gathũri twakaringithia kaũrugarĩ kanini kana kaurĩa timiterio na we mũrori wakwa na mũthikĩre thiĩ wĩke experiment ũngĩkautia tũguta tũu kanua ũguo kana kau ona kana ka wiki ĩmwe ona geka kanua atĩ mwana ũcio nĩ arĩa nyama ngĩrĩa twanyitanĩra ũguo rĩ hena nongorio yarĩ ho akorwo guo kũrerwo nĩguo hena ndĩraiguĩta kanyamũ kau nani hena nongorio yarĩ ho ya ũndũ ũcio ya ũndũ wa mũthemba mũna tondũ thakame ndĩngĩgĩitwo tũhũ mbũri ĩyo yakua nĩ yaigua ruo nĩguo nĩ wamĩtunya muoyo wayo na ndirĩ ũndũ ũgwĩkĩte yakua kĩ nĩkĩo tũragia mbũri ĩno yakua kĩ na Mũgĩkũyũ agĩthiĩ kwa mũthuri akore nyama ndarĩaga athi mũico ũngĩ akore nyama nĩ arĩkĩo kũrĩa nyama ndingĩrĩa itakĩo mũrarongoreirie kĩ icike nyama ĩno korwo mũrongoreirie mũndũ wothe gũkũ wiki ĩno arĩa nyama ĩno agĩrothiĩ ahurunjũke na maũndũ make njũĩ mũramĩrongoria nongoria ĩrĩkũ ndingĩrĩa nyama gwaku koguo no ũrongorerie ona mũndũ ũrarongoreria atarĩ hau na atakũmenya magongona kĩrĩ spiritual ĩni magongona nĩ nongoria na nongoria nĩ spiritual nĩkĩ tũma andũ arĩa me America tũmarutagĩra magongona gũkũ ma maratathi na makamona because it's spiritual athiĩ mathiaga mũgũma-inĩ gũthiĩ kũhoya Ngai rĩ matathiaga makagucia mbura mathiaga makaruta igongona tondũ igongona nĩ spiritual magathĩnjĩra Ngai magatiga nyama ĩyo hau ngoima ĩyo hau ĩkarĩo nĩ Ngai na indo ciake mbura ĩkaura ũguo rĩ no nginya korwo hena meaning
Mwĩroreri nĩ wakĩigua thiaga na mbere na gũkwĩra twaragia na wa Mũhĩhu nĩgetha agakorwo agĩtũkomba ũhoro wa igie rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na tũgagĩkorwo tũkĩmenya ũhoro wa igie magongona na he kaũndũ ndĩrendaga gũkũria na ndĩkaigĩte mũno karĩrĩ he airĩtu erĩ na airĩtu aya mathire o maikarĩte ũguo mahikĩte matiagĩaga ciana anyina ũmwe mũciĩ ũmwe othe gũtirĩ mũirĩtu ũragĩa ciana na gwakinya atĩ gũgĩkinya handũ magĩgĩthiĩ gwa tata wao gwa cũcũ wao rĩu sister ya cũcũ yao magĩthiĩ makĩmwĩra bla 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 sister ya cũcũ akĩmera atĩrĩrĩ thiĩi mũrehe mbũri magĩtwara mbũri makĩnyitanĩra makĩgũra mbũri harĩa airĩtu acio rĩ ere no metĩkĩrĩire ũhoro ũcio koguo nĩ macanganire makĩgũra mbũri magĩtwara acio erĩ makĩgĩa mahu aya angĩ matatwarire rĩ matirĩ magĩa ciana hihi gũthiaga atĩ kana mũndũ abatiĩ kũmenya atĩa kĩrĩa maũndũ marĩa makoragwo mũciĩ wao nĩgetha ndakanathiĩ handũ ahĩtie kũringana ta rĩngĩ na magongona marĩa marutagwo kĩmũciĩ kwao. Good. Nĩ twehereire kĩndũ gĩtagwo ũreri, cio nĩguo ũreri na tũkĩrega kũmenya history tondũ werĩ for example kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ mũgwanja mũrĩ anake atatũ na airĩtu ana no gũtirĩ hĩndĩ mũkũrĩte mũrĩ hamwe mũkĩrĩanĩra gũtirĩ aciari nyuma kũrĩte makĩmwĩraga atĩrĩrĩ na Kariuki tondũ we nĩ nyona nĩ ũrĩ kanua mũno rĩ ũmenyere John nĩwe mũkũrũ gũkĩra na ũmenye Waithĩra nake nĩ mũkũrũ gũkĩra Waithĩra ciana cia Wanjikũ itigwo nĩ kwa gũthoma ũtarĩ ho mwacoka mũikara thĩ na nĩkĩo tene kwarĩ tũrũgano tũrĩa twaganagwo twagana twa cũcũ tũrũgano tũu nĩ very important tũcio na guka aganagĩra ciana tũrũgano tũu nĩ very twahithagia nĩ twahĩgithagia ciana mũno tondũ rĩrĩ andũ nĩ maikaraga makamenya ka history ga kwanyu na nekio jigara gacokerera kanitha nĩ makona ta ndĩna mbara na kanitha ti mbara ngona nacio ũtanamba kũndura na kũnume yo rumanaga na kũgure tambo iciria atĩrĩrĩ ndĩroiga atĩa ũtanamba kũni jaji ta tondire mũgũrũkire tambo menye ndĩrauga atĩa nĩcio kũmenya atĩrĩrĩ niĩ kĩrĩkanĩro kĩu ũratho we nĩ gũthomerwo rĩngĩ ũthomagĩrwo niĩ ndĩgĩthomete ngĩka kĩgeranio ngathomithio ngĩka kĩgeranio ngamenya na ngamenya meke yakwa ĩtatũ ndateire ngĩka theology rĩ ndamĩtereire thĩ. Listen, andũ airĩtu acio magĩire ihurĩ magĩire mahurĩ kana mohire ndarĩ nĩ maithire makĩigua mũgambo wa cũwe nĩ tondũ kwĩragwo irathimo ciumaga na mũciĩ wega umaga na mũciĩ nĩ mamenyete atĩrĩrĩ kĩhumo haha rĩ ohana tondũ nĩ Biblia magongona ma njĩra rĩ mũciĩ wanyu rĩ nĩguo tũkaga na njano na njiarwa nĩguo tuga atĩrĩrĩ njĩtagwo Mwangi angĩ wa Mũhĩhu Mũhĩhu nĩ wa Maina Maina nĩ wa Gĩthakwa ũguo tũtiũĩ ũrakora mũndũ ũkamũria atĩrĩ baba ta rĩu kicici nĩ ngona cio mũno kũrĩa wabici thĩ kamande baba ta twĩre atĩrĩrĩ mami rĩ ũmũgũrĩte nginya nĩ nyũkwa tũtirĩ thire ndĩmũgũrĩte biũ na hĩndĩ ĩyo matiga ngiri igĩrĩ athire nacio mũthuri ũcio nĩ kana amenya nĩ mũrogi biũ akĩrĩtwo nĩ mũndũ wĩka ahana mũndũ wĩkagĩrĩra andũ thumu gĩkombe ũguo akamakundi ũguo oraga ciana ciake no cirorwo cio nĩ anina nĩtwanyitanĩra ũgakora ingĩ mũthuri nĩ athire tondũ nĩ akua tondũ nĩ araciarwo nĩ mũirĩtu wa gatatũ na erĩ tiagũre na nĩ arĩa ũcio hatirĩ shortcut ũcio aingĩra tĩri-inĩ akunĩkwo nĩ tĩri moka nĩ atigwo mũriũ nĩ eciria kũgũrana kana mwarĩ ũngĩ nĩ agĩciria kũhika agũka kũgũrwo mami tũrĩa baba akũgũrĩte nginya tũtirĩ thire kauga story ta kana Anania na Safira marumanĩrĩra ona nĩ kwathiĩ na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ mambaga gũtiga marĩ indo icio ciothe na mũrimũ ciothe okorwo nĩ mararĩa tongu nĩ mararĩa indo ciothe na mĩrimũ nĩ marwara nĩ meka atĩa anga nĩ India anga nĩ Kenyatta anga nĩ kũ anga nĩ gathibitari gũka hau hanyu anga nĩ kĩ finally atiga mwana atongu no matiga nĩ mwathĩna nĩkĩo ona tũrona atĩrĩrĩ handũ ha mũthimũ irĩtu ũthiĩ ũkaracĩrio rĩ kana ũthiĩ ũguo mũrathi kũhoya kamweretho kĩrathimo ũguo mũrathi kuga ũgũrũki wa ngoma atĩ mwathi kuga kĩrathimo atĩ hĩndĩ ĩyo wathiĩ kwĩgũra rĩ ti anga nĩgetha wĩkĩtwo nĩ wenda kũracio nĩ rĩtu aku nĩ magimarire rĩ maũndũ maya mothe marehaga ikuũ na makarehe mbara airĩtu aya mathiĩ makora cũwe rĩ nĩ mahingũkire tondũ rĩa merirwo nĩ mekire no ngĩũtĩrĩa matatwarire rĩ ti kwaga matarĩ na ti kũrega maregire nĩ kanitha
no korwo ngiathire kira pastor ai mundu mundu maitukirwo ni mahinda mundu mau na maunduire na Biblia ko thethera ibuku ria thama ati Ngai etagwo nduire na ni Ngai rugona kanua ke ni njitagwo nduire acoke muhunjia kwere tigana na Ngai mundu mau na Ngai tigana mo Jesu Kristo ni kire mundu mau na no kero menete Jesu tondu muhunjia kuni tigana na Ngai tondu ngita augetagwo nduire na wenda urenda kama maundu ma nduire urenda gwika maundu ma Ngai muhunjia ka akwira tigana na Ngai thie kwe Jesu twanyitanira riu ri anona hau hakimanji ogwo andu nimetekire gucoka micii andu metekire kuhoya irira andu metekire guka tumaririe andu metekire kwenjera nikio njiraga wanjita kwanyu ni nguka tuikare thi twaranirie njitai kwanyu muke njuke tuikare thi tuone thina umite ha niki ciana kwi mundu mucii wiitagiriria ruta kwi mundu kionje kwi mundu gurukaga guku nduginya kugera mundu thia njera heri twari tahikaga heri twari tahikanagia heri twari thecanaga na kahiu heri twari kaga ati kwanyu mutie ndaine mutiri wanyu ndumuteithagia niki tiri wanyu ri ni huritwo na tatha nyumba iyo mwaikarire ri no mwanjirie kurwa ni mwaingire nyumba iyo ri ni mwamihurire na tatha ni athahurirwo wakora mutumia ungi muthuri ni akua arehe mundurume ungi gwake nyumba uyu wathetha na wethethera ciana nginya muthuri icio irime gutura kurumaga tondu roho mundu ndakuaga ni gukoma komaga we ni wagweta horo wa ruracio na nitumenyaga taringi nie ndi mwana wa kahi baba witu no ani support horo wa guthii kuraciria mutumia wakwa hihi nie ta mwana ri nibati gu support muthe agithi kuraciria mami witu eni ukwa ko support niki kira tage ndungigora na baba wanyu ati muthe wina ki nguikiriria nie ndio naki ndungigora na baba wanyu igana kwa igana atakirwo kwa magana nyukwa ugurira mundu njaga yake ajenjaga nayo etiga njaro niwe okanagira kou ni hangie eni ni hangie mwamwikiriria ati na thina no ni hangie itirone camare yo ni murei aya tui hau ri he kaundu wa gweta ndari kana he mutumia uraheaga rugano endaga twike nake show by the way baba wa mwirire ndukanajiare na undu uyu ni twanaria muno na mwire mutumia agigithii na mbere agigiciara baba wao akimunemu baba wao riu ahuragira thimo baba wao ni munyite mwana wake ni munyite na anyitwo ndiwe andu angi makarekererio we ndararekererio riu akanjira ena mikosi ta mwana ucio ena mikosi bio na baba wao muoyo ona ndari yakua nginya thaa ici baba wao ari o muoyo na mwana ucio gwiciria ni wa kindu 91 ucio ni mundu wina 35 years ati gutire mundu makimarugamaga athiaga gugathie uguo gukarema mutumia uyu abatie gwika ati ona mwana ucio ndakena manyake muoyo kena manyake muoyo eni ana tukiwa kirumi kiri mwe gikirite kyo irima muthuri uyu ririgire ndagaciarwo ri wambere nyine mwari ndangia muciarire na tana kinya ndeka kumuciara ri agiokite getha muthuri tani kana thuri angeitura muthuri o baba wake ri no kone ri brother ciake ithe neri brother neri baba muni kana baba mukuru haya uyu ri neri athuri arata aithe oi muthuri ngani baba ndangimukararia muthuri baba ndangimukararia no angiathire uguo mutumia uyu ri ongitire muno atimia ari mekiburi wa kwihura githuri riu ri tondu akanio na coka aciara ithe kia hinya ni ritwa riakwa ndina iti ya kuri manage twanyitanira riu bare yo ri ndiguthire na mwana ucio ri niekumutura na maithori na mwana ucio ndagakinyanira riu agirirwo onera munyakari withe muoyo oke tuikare ndimwire atiriri thiini wa Gikuyu ri gutire kindu gitagwo sorry Mugikuyu ndari sorry aca yakanua baba ni ndoka ni sorry ni ndakwiteiria sorry ya Mugikuyu thiaga atiriri wethe thenge na kihembe kia uki utwarire thoguo tondu gutire kindu kia Mugikuyu githia kimwe ati thenge thio rugamite uguo aca ugikurukia naki ati umutere njohi uguo ukinywa njohi na njohi ego no kora kindunda igwikora ki na nikyo njuga kigagu atiriri tondu na mwiritu agithia agiokagurwo njohi mwiritu magamburi na njohi njohi ya mwiritu ri ndithugumagwo kero na athuri thugumagwo hau thugumagwo njana kanyitanio mwiritu akanyitanio ciari wake akanyitanio na tiri ni tondu kio kirathimo kia muciari he mwana ucio na nikio mundu tanyua njohi akoragwo arumite mwari pio na ruciaro rwake nie kundu gutaguranago na njohi customer akoromoka uguo kwa gutirwa na njohi thio mute na we ndakora thio mute gura kuria kuguranago na njohi tondu kugutire kirathimo mukona tondu njohi ni irathimaga tucoka tutikaume mbogo-ini yo
muiretu ucio kana mutumia ucio ingi mu advise atiriri ni ahore na bena yakwa 0718 68 76 76 0718 68 na nyanakaga muka wa Jogoo kimakia mande no bukaga tene ndungikota bukite to ni limit ya andu aria nyonaga na namba ya kumenyita wega ri tathie YouTube kana TikTok kana Facebook o subscribe wa Muhehu kana Apostle wa Muhihu wa Muhehu oke to ikare the ngoro ria gwika muceri ucio waku ngore yake yororoe na njoke ngure atiriri tukumukarate ni ana ngore baba wanyu no ndimukore tutakeo ina tutiri na turi bara na ne njore muceri ucio approachagwo to ni muciari no nginya be mwega kana muri moru mohonoki kana tari mohonoki muri afi kana tari muri afi ni aria approachagwo akaigwa nema ni ndaikario giti kia muciari ngore yakwa ni yakena ngore gekororwa no tuthi baba riu ni tondu haria twaritie ri ni tondu uri ugaga horo wa mwana wakwa ri ni ndira njira nikio kwenda ni ndira mwana wakwa hane maundu mamweherere wongera wathi kuongerera mwaki iguru ria ungi wongera kirumi iguru ya kiria kingi twanyitanira na taru no igwe mwana ucio wi njera ri igwe ni atesero njera ni akwira njera na kaundu karia katuma mwana ucio waku akwiri dawa ya mwana ucio ihana gukawe muci kotangithie kotakire ngure uthi kwandira muthuri ucio mwana waku ehererio ndio mwana waku acoke muci nduri wa mbere nduri waciara thoguo we turi hau turi magongona-ini mwirorei na ngwiraga ndikurehagira wa Muhehu every time ungikorwo wina kiuria giothe ukwandika hau comment section nigetha hindi ingi ngaciandika thi nigetha twacemanie nake ngakorwo ngimuria muthuri uyu nindimuhuragira thimu na ngikorwo arathi kundu tari utha ici arathi kuruta magongona na utoguo atwira na nginya ni anyonia nginya kiria tools cia magongona cia ngari ni yo ndamira turugame na kiorona twi buti na boli buti magongona ri ni hena uria tuthomete mandiko-ini tukona magongona metagio kiria mundu endete muno nigetha ugathi ngarama ona niguo tukihunjagirio rimwe kanitha-ini ukona Ngai ona hindi ya Ibrahimu Ngai etirie mwana Isaka o mwana ahetwo after guikara miaka 99 atakugia mwana tondu we mugongoni na ni uhoro wa magongona ri he magongona maria metagwo ni watwira ni spiritual occultism na ni njui ndungiaga kuhirira uhoro-ini ucio na kumenya uria magongona mathiaga no itio igongona ria mundu wanyu utige mundu waku for example witio shosho wanyu na hena mwana waku wendete muno shosho mwetaino atia nake gaideli igongona ria mundu kiwambo Crex agora mundu ari rimwe tu mari meri tu thini wa Biblia magona maria Ngai arutairwo mundu ni meri na ria keri tu wetirie ni kwiririrwe riirwo ni mundu wa promise te Ngai twanyitanira no ria mbere ria Isaka ni Ngai wetitie na Ngai ti Isaka endaga guthima ngoro ya Ibrahim ya ithe ona witikio kile hana na tondu muthuri ni ociaraga ri ti mutumia muthuri no akorwo na mbegu mutumia akona itumbe muthuri no ociaraga ri riu ndangiatindira Ngai ndangiatindira kira Sera akamurutire mwana tondu ti wake ni wa Ibrahim aya kabira itagwo Baruya ri ndimendete muno ungiikia mo Baruya ri ona mucere ciana 5 kana 10 kana omwe ri ria gatuthira kuaga mwana na mukinya akora atiriri mimi ni pipi mimi ni chaba ulikuwa unapanda watoto kwa chaba yako sasa ukavuna kana watoto yako aima kwa hiki kurendie aciana ukagwa kwa moiretu na kwa kwetiga ciana ithathatu okwa kwetiga igerathie kuonge tigio mwathiko kuonge oguo Ngai endaga guthima ngoro ya Ibrahimu uguo tombe tweherie atiriri hati handu Ngai etagia mundu igongona ria mundu ya tau tombe tuiguithanie Ngai etagia ndurume na ni ciona muthungo kari amenya muiku nere ndugu na Ngai uhoro wa ndurume na kiri na ndegwa ri Ngai muthungo akihura indo icio muno na kirega cinari kau ka Jesu oria gukurita warutirio igongona ria keriri ni mwari wa muthuri wa njamba yari yaita yetagwo Jefitha Jefitha aciaritwo akimeneka kwao tondu ri wa kuithio brother ciake ciamenya ikenda kumuraga akirura bururi ungi goko oimirire kwagire mbara ri andu agoko makimenya na ni maigua ngume ya Jefitha ondu kuria thire uria oragaga andu uria arwaga tondu hana ta Samson kana ta Daudi ri makiria na muthamaki makimwira twitire mwanake witagwo he mwanake wa ukuitwo wathire kuna witagwo na twitire no kari ni utuhotanira mbara ici riria Jefitha etirwo kari agikiheihe iria ciothe yaheirwo
nake akĩgĩa na mwĩhĩtwa na Ngai narĩ wakana kau kairĩtu akĩra Ngai atĩrĩrĩ Ngai ndathiĩ mbara no ndahotana rĩ kĩrĩa gĩkandũnga thome rĩ nĩkĩo ngakũrutĩra igongona surprisingly good or bad luck atũngirwo nĩ mwarĩ Maandĩko makiuga ndaigua ngoro yakwa ndaigua otengĩkua ona kaba ingĩra kwĩrĩire mbara-inĩ tondũ ndatũngwo nĩ ũrĩa nyendete nĩ mwana wakwa wa mũmwe ũguo no ta ndahotwo twanyitanĩra na gũtirĩ ũndũ ta nganja nĩ arutire mwarĩ igongona ũguo no naguo ti Ngai ũgwĩtĩtie we nĩwe werire Ngai na tondũ nĩ marĩ kĩrĩko kĩega na Ngai rĩ no nginya ngĩarutire mwana wa igongona okay tũtirĩ story ĩngĩ ũrĩa ĩthiaga tondũ rĩrĩa ndarĩ Israel ngĩka study ĩyo rĩ nĩ ndahe mabuku metagwo Jerusalem Bible nĩ ndĩra mũno kũmenya ũhoro wa kana Jebitha nacio kinya kĩhĩa ciana ingĩ but ndakĩrĩ na study nyingĩ ndagĩkaga ũguo ndiakinya na time duration time yake rĩo nĩ ya gũikara but no ndĩgĩthiĩ rĩngĩ rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ kĩo gũcokia nĩ atĩrĩrĩ Ngai ndarĩetia mũndũ mwana kana mũndũ wao ndarĩtie thakame ya mũndũ etagia thakame ya mahiũ ũrĩa wanaigua kĩrĩa ũhoro wa cultism rĩ ũhoro wa thakame rĩ ũngiuga atĩ ũhoro ũcio na ta rĩngĩ toguo wauga kĩrĩa thĩnjo cia nongorio rĩ hihi no ũrongorerie mwana waku ta rĩngĩ maũndũ ta maya ma cultism matikana mũkore kana mũndũ ũngĩkorwo abangĩte kũruta igongona ta rĩu ũkavĩte mwana waku good he igongona mũgĩkũyũ atũrĩte etaga igongona rĩa rũirigo na he magongona tũrutagĩra ciana citũ twatigire kũruta nĩkĩo ngũkutĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu brother ciana nĩ irutagĩrwo magongona magũcitigithũkania na maũndũ marĩa mangĩcikora moru magongona magũnyitithania na Ngai twanyitana igongona rĩtagwo rĩa rũirigo twaregire rĩ ta rĩu hatwĩkĩte tũtihairigĩre tũngĩingĩra ngari no thĩinĩ rĩ githĩ tũtiairigĩre gũkũ thĩinĩ rĩu tondũ ciana ciaku na itirĩ rũirigo na indo ciaku itirĩ rũirigo rĩ nĩkĩo indo ciaku ihurunjũkanaga oro ũguo nĩkĩo ngari yaku ĩragũthwo ĩrũgamĩte parking ũkoya nduthi ũthiĩ borithi ũkagĩre thigari ũkagwa na nduthi ũgĩthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ũkaigua mwana waku nĩ agwa thukuru nĩ atemwo nĩ kangĩ cukuru gagĩtwarwo thibitarĩ rĩ ũkahũrĩrwo thimũ ũgwĩkĩrĩte hita maĩ-inĩ gathamo ciĩhiũhe ũraigua ũhoro wa mwana waku no ngĩtie hingaga thitima ĩkanjia gũcina nyũmba na mwana nake arathondekwo thibitarĩ ngari nĩ gũthĩirwo parking we wĩna wathe nĩ tondũ ndũrĩ rũirigo indo ihurunjũkanaga ũguo atĩ mũndũ ũgũteng'era handũ ũteng'erere magongona ũte magongona magũgũteithia rĩ ũrahũrĩra pastor ũguo oka rĩ no nginya ũmenye maguta make magũcoka mekuma kũ ma ngari na wĩna mũrwaru wondi na nyũmba nĩ yahĩa nĩ twanyitanĩra rĩu rĩ ngoiga atĩrĩrĩ no nginya tumenye ũhoro wa magongona ma mũgĩkũyũ tumenye magongona ma igongona rĩa rũirigo na njoke ngwĩre thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo maũndũ ma Alawii 6:25 yaragia ũhoro wa igongona rĩa bata mũno rĩtagwo rĩa mehia let me tell you my brother no ũngĩona mũthuri akue kana mũciari akwa kana aciari makue ciana cianjie gũtemengana indo icio ingĩethwo nĩ haitĩtwo thakame nona kwanyu ngera mũgita na thakame kwanyu nĩ kũrĩ thakame yaitĩtwo nĩyo mũrĩhaga thakame ndĩthiaga tũhũ ever na nĩkĩo tũrutaga nginya twaka nyũmba ta ĩno tũkaruta mũmĩtaga mbũri ya mabundi no ĩyo no rugĩre twĩtaga ya mabundi nĩyo nĩ rugai no mbũri igũrũ nĩ yagũthahũra nyũmba ĩyo tondũ kũrĩ bundi ũratheca ndũĩ magongona marĩa mabundi marekagĩra kũu maũndũ marĩa marekagĩra kũu ndũĩ kana he wetemire kana wehe gũthira ita thakame kũu thakame ĩyo gũgĩtũra ĩtagia na thakame ĩyo ũrona yaitĩka rĩ ona ti yake nĩ gwĩtieretio tondũ kwĩ thakame yaitĩkĩte hau tĩri ũcio mũgũnda ũcio ũtanagũrwo no koya mũndũ wathecirwo hau na kahiũ na nĩkĩo mũraikara nyũmba ya ũkombora rĩrĩa mũkagũra kwanyu mwake mwathiĩ kũu rĩ ũkĩgua nĩ mwathecana na kahiũ na mũkaguo kana nĩ mwathecana na kahiũ na iyo brother kana ciana nĩ ciathecana na kahiũ to mwakora handũ haitĩtwo thakame na mũtinamba kũhũra tĩri ũcio na tatha mũhũre itoka icio nĩgetha tĩri ũcio mweherie huo iria ciarĩ kũu to noko nĩ gũthikane noko nĩ kwarĩ mũgambo noko nĩ kwarĩ na nyitanĩro kĩa hinya noko nĩ andũ matharagĩria hau nĩkĩo na mũrathiĩ kũu na mũkaguo mwakinya mũkagĩa roho wa tharia mũtikauende gũkoma na mũnginya mũndũ ũrĩa ũmwandĩkĩte wa ngĩti na wa kũhata kwa ngũrwe wenda nginya mathainĩ okanĩra mwandi maya tondũ mwĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũtharia nĩ twanyitanĩra rĩu rĩ nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ andũ metĩkĩre kwamba kũmenya igongona rĩa mehia na igongona rĩa rũirigo na rĩa mehia rĩ no mũndũ wanaruta ihu Ngai akwandĩkaga mũragani moko manaruta ihu mũndũ wanaheana idea ihu rĩrutwo nĩ mũragani rekondi nĩ Ngai wandĩka wĩ mũragani ũrũwamenya ngũria kĩũria ũrũwamenya kĩrĩa gĩtũmaga Ngai ombe mũndũ nĩwe meaning gĩtũmi the reason ĩrĩa ĩtũmaga Ngai ombe mũndũ reke ngĩkwĩre ũmũthĩ
Umuthi ri wothe ri kumena gukire ri uriragwe ni gwetete kigo Ngai ateithia Ngai enda Ngai agocwo Ngai ni mwega kaba Ngai uragweta cigo ta icio icituma Ngai ombe mundu nigetha amugocage nitwanyitanira na tiareme mahiranaga mahu aca tondu kwanera mahiranaga mahu ri tukomana atumia yo muthenya magitura meka ibiriri magitura na mahu ni Ngai ukinya kono ni gwenda mundu wa kugocaga kuma ndeno ya nyambura na tondu regethio uguo taitumbere ruhuho ri egomanyi egwikirwo ni ng'ania na nikio igwa na ringi mutumia na ikane abidi kuithia kaithia kagwatia ni tondu ni Ngai ukwendaga okay ndire support githaria ndira ngiriri ndeno mwana urekirwo ndeno kairitu gaka wahira ihuri wacoka gakwira kena ihuri wakira Ngai ati ni makonyu imana bia ri kuruta tungeruta ndeo wa mbere no amwenderia idea muritu akora nto nie ndi na bia ni tukirute we na muiretu thini wa record ya Ngai mwandiko muri oragani kairitu gugakora mutumia ngakamura kainyi na asiru matandeithie murata wako mereka intemani ndi na hora ndingera mami amenye kaiko tangiruta onake Muragani acio makirite mundu macio mahana mundu twaikarite thina we gutuke banga turage ng'ania acio mahana mundu roire bangara thierete menga ng'ania mahana mundu roire mucingara thiera theca mundu ta nyamu ici mwitaga nguni magathie andu icio mandikagwo ni oragani na nangitonga tongi atia utonga wake ndukagacira ndugakinya igana kwa igana ni andu amuna ni matonga macokwa kagua arokiriria aratemire mona kahiu ndiroigwa mundu wakite buroti agacoka agatema tenanti agathitangwo magacira faini ya gwatukane kuhurwa kendia buroti ni getha aria tenanti ucio mbeca icio ni twanyitanira tondu ni itete thakame na ni tondu wa thakame yari hau that's the thing thakame ti itheru na magongona ti maitheru andu matie magongona andu mamenye mehia rihia ru wekire ri hindi warehire mundurume ungi gitanda kia murume guo ri hindi warehire mukonge gitanda kia mukaguo ri hindi warehire muthuri wakua ukiona mundurume ungi ukamenya na andu ambite kuruta igongona ona ndwahukureire muthuri guo ri nigetha ucokwa ji ukoma na arume angiri ndwahukureire mukagu na ji ukoma na akangiri niguo kuri no rewo ni atumia aria mahika kundu gwakuo magathi gitanda kia mutumia ucio mamba akorora maguru makarora mahinde makamba kuma maguru akarora da oguo athia ukona ringi ni akigire na dementia oguo mugongo oguo finally tondu athi gukomia mugongo ucio gitanda kia mutumia ungi na mutumia ucio ndakuite roho ucio ndukuite imwe niguo mugekaga we tukirikiriria kiuria kia muico nigetha ngurekererie uthie ni wagweta horo wa goons recently bururi uyu witu wa Kenya tuonete horo wa goons tari witu twari kuria karau hakuhe nginya turagwo goons cirehetwo uguo cirehagwo na makari na marori cigeitwo kuu na mabathi angi ni thigari goons yumaga kuna cikarekereria woyetwo thio urage mu kego he karugano kamwe we goon ni ngara uthikiririe muno either kana we muthigari kana ni mbeca heagwo njigure kwa ndiraiguire program igiriragira TV ni fulani ati maheo matano kana meri kana ngiri na mundu ucio wathie kuraga ri menya wathie kuhura mundu no kono hikite your sister no kono ku your sister hikite no kono ku your brother aguranite na no gathie mathiko ma mundu ucio mathiko mako na ndio gathie we mwega muno no wamenya niwe kosi ya gikuo giki ugwitua maga kurithio no Ngai ni egukuona goons ri gutie mundu igaya maisha moruta goons na mudura moru mono ri ona ti goon ni uria gitoi-ini uria hoyaga goon cio mbeca tondu we goon ino ithe ti ndimo heaga mbeca ni ndamwe nigetha na tena goon ihũthagĩrwo ni andu a wiru number 1 mundu tangera gwika undu mundu ungieke undu ucio tiga we ni gitiri mubunge wa guku gwitu ndie mundu ngiera atuike mubunge uguo hage mundu ngi warahuka uguo ndona ni egutuika mubunge ni njia gwika mobilization na njia gwika mĩcemanio ri ngamutumira goon ikamuhura kwa munyaka kungigathie kumenyekene nie kana uria ndirahura kwa munyaka Ngai amwike tore arekire karau mundu ucio ahituke ri nie nyitwo ri utika ndehe goon icio ndi ya mbeca ri nie nyitwo ri ni wikia mbere ni gwika atia ni koraga goon icio nigetha njuraga evidence true twanyitanira that is point 1 point 2 ingikaetia hituke ri huthire goon icio hituke ri goon ndahatia rokona munyaka no tire maburi mana korwo makihũthĩrwo goon ingikahĩtũka niĩ rĩ ikinyĩra kũrĩa mbere rĩgakorwo rĩa kũraga goon ici nigetha itigari plethiri kana na nitikanagaruruke uria ndiracihũthĩrire tũrahota ũrĩa ũrĩa nake no acioe totigu ciara ciarĩte niĩ ndiaciheaga ngiri we cia ithano na nici njũrage
ogwati andu nguni akona munyaka na coka menye nguni ore kandu kau ureka ri urathukia bururi waku urathukia itura riaku urethukiria we na nduri na future ni ngiuga atiriri ndirio taraheo mbeca na toke ngurie to nguni toirokire hindi na campaign cia hindi na msimu wa Ruto ri uhoro wathire twathurana 2027 yako ngai ni ni tuguthurana na korwo Ruto ndagwika uguo arenda gwika ri akwa ni tuguthurana ri mugathiko ukarega ki Boy fundithia no gene ndira ko era bururi waku wikare wega wone cie barua ni akwerugamite tondu no bururi uri hari wikarite nikio mathina maikarite ugu na no ko mundu akiwete Ruto ne rutite wira wa kuraga ciana citu wa gutuhurithia manguni kinya makanitha-ini tene gutire kwahurwo makanitha ona tukiwa ti mega ri gutire tungithie kuhura kanitha tondu kanitha guthire cucu guthire mami guthire mutumi yakwa guthire kana karia gakwa guthire kayo brother guthire mundu wothe wagithie kumatha ngai wake na tokure marathi magiro kundu ni ndu wa witikio wao ri we wathie kuhura kanitha niki rora buri bitu hari kinyete mathina na me maingi na we nguni ndira support thina ucio na nona mundu raheo mbeca akagwa tuta na ne ngiri waheo kana igiri nona ndora akana uria marekire let me tell you akoni no majiria Nyandarua uguo Nyandarua ni kuri gitina kia ngai akoni no le original ndari horo wa le original ndari horo wa yangi ndari horo wa kurina guka witu a baba witu na mari original are metigirite mehia matangendie guthaka na ngai mari Nyandarua na Nyandarua to ni metikirite kuhoya ru mahoya fiuri nikio ngai raingirire ngoro ciao tio marendire gwika uguo ninge wendire kumahuthira araingira ngoro ciao mera mbeca riai no kura muguiki haha na undu cio racenjirie bururi wothe na thi yothe thi ndonia kaundu ko nginya bururi ngari kanuri kukiaria oro cio heka mundu ni etire nenda-ini Tanzania thigari gicachwo ni raia ura thigari cacaga rai ikiingira andu ri ira cachwo ni raia ikiingira itioke kuia kura uguo riu ri tondu ngai ni akinyete hindi arehe revelation wow so we nguni ria mbia na uthio hore kanitha na uthio hore ucio na kendwo ni andu tareke ngwire thaici na ona kondie na wira wa siasa ndiendete siasa ni no ndukindikira na maitho no ndirakandikira muthomu anini mundu te kunyitania na atongorire maruga kirema mundu te uthie DCP he or she is not lucky kuni kuo ngai arenda andu marore andu mathie riu arakire mweshimo kwa ati nie ndiendera tumatonye benjikari uguo ni irere ya kuhituka na twaria na angi mari na ngumo muna na mathirire ni wa make igwa ciugo cia muico tukirikiriria thank you so much itago wa muhehu kana apostle wa muhehu ni thie YouTube na Facebook na TikTok ni ukonya no subscribe wa muhehu ni heanaga rutha biungo we ungenda kunuma ungenda kwari uri okwenda wina karuna wina mihumu enjoy na ri tondu waku andu karia na we warie no uthire ni wakwa ni atiriri tutindicokanagiria ona ndimira kana ri kana ndonaria tondu thomaga comment uguo ni hanjikiragira hinya comment njuru njega gutiri thomaga ona njega urandika yake we ndubuete maundu waigua ndaigua ni mega marigo waigua ni mega fuata wigo ndukwenda ri ndwikira hu na mathina mau mekwanyu the namba yakwa thimu ni 0718687676 nyana kamuka wa jogo kimakia every Monday na mundu abukaga mbere ndungikota bukite nikio ndirakoya na mbeo nigetha hure obook ngorera mundu abukaga tondu ni limit ya andu aria nyonaga ni njigwira andu aitu atiriri nitucokerei magomani majira nitucokerei ngai witu tucokerei unduire witu tondu unduire niguo ngai ugire ta unduire tucokerei unduire witu tucokerei ngai witu maundu maitu magirire twina ciana nitiratũteithia airitu tumatuikite ciere cia njira-ini ciana iheci tuituikite anyu ya bangi anyu ya njohi ni manyuire njohi muno tondu twaregire kuracia njohi nigetha turathimirwo njohi meuke ya kunywa niki na njoke ngaria aciari aya mwena wa thengiu kikirikio kia mwisho aciari tu baba itu ndimwira kaundu gaka muiretu ti waku ukiendia muiretu ni wa muhiriga muiretu ni waku ugiciara ukirera arore thondekithie uthomithie eke atia no wakinya ni kwendia ti waku ni wa muhiriga njohi ni ya muhiriga na muhonokio munene ndiko ni muthuri wa kanitha na we honokete pastor uyu ri mugikoigire ya mwana ndeitagwo riria wamiregera gate-ini ri ni guita waita na riria wagiria muhiriga nywe njohi ri wauga itwarwo ku ithie ku ukigwa ati njohi yathire kunyurwo kambi tondu kuria ni yaregwo hau ni tarakara kihiko kia muriti cioku ni gituire no ria kuima oima kuu atwikire mu maraya tondu njohi yake yathire kunyurwo na umaraya kambi nikio marigwa twikire jangi na kihiko kia githira
njohi nyitaga kihiko ne kanyita mucii na nikyo njuga muiritu oimaga mburi mwate na harika na mwate na harika itithia cie mbia akwa mwatwarite cie mbia kiu nikyo riranda mwate na harika ithi cie mburi nginyangi nigetha ithie meko na ithugume ko itige kirathimo na ruciaro ru tiga kwete ndwe na gwa kurithia kaba wae cokyo ciendie oyai oheane cikinya moko-ini maku no wambe wamukire mwarigwa ucoke mutihire njohi na mutihire na njohi mata ma njohi ya muratina ni ndiriga njohi Guinness kana Tusker ndiriga mata njohi ya muratina umurathime ruciaro rwake negetha gathereme negetha gaguciara gagutua no kona ruciaro rwaku rwa gatatu thiku icio rwaku utonete ruciaro rwaku na rwa keri urakuona utonete kana wonete kana kamwe tu ka mwarigwa na nekara ciarirĩria ikuhenetio na chips na sausage thank you Thank you very much mwiroreri agikorwo wina kiuria o giothe ndakwira wandike hau comment section ni tukurehe wa muhehu o ringi negetha tukorwo tukiaranirie no ihinda riri tukwamba turikiririe hau twambe tumurelease akorwo agithie kuria aragithi kuruta magongona no ni tuguthi na mbere na kugia na ndereti cito nyingi muno makeria koguo tukirikiriria wa muhehu hena kaundu kangi urenda kuongerera content iyo kana program iyo gitugeka ri ni ngatariria uhoro wa njohi makinya ma njohi njohi ni cigana cia mugikuyu cia tumia ni cigana cia muhiriga cia thuri cia geni cia ni ngatiria njohi cia mugikuyu cia thiaga atia nigetha munya niriko mutanyuire na niriko mutatwarire thank you very much tukurikiriria hau nguhoya uringi angikorwo werorera video ino na nduri ra subscribe gakoya subscribe na uhinye notification bell negetha tukiupload video gakorwo wa mbere na kwerorera nie Getotimo Castro tumana ciro wake horeri kuma kuria gwake horeri updates niwe director witu muthenya wa umuthi nginya hinda riu ringi bye bye ne ngatho